Karangu Muraya riu niaritie na gukorwo aki-address kiundu kiria kirakorirwo kihanika kuria kwa Muigai wa Njoroge kiria kiracungiriirie Kinyanya gukorwo akihurwo ni marakara na kuingira nenda-ini ciake cia ukinyaniria na gukorwo akiumbura ati hena muini wakorwo akihana te kumuthinikania kuria Igongonainî ria Muigai wa Njoroge on stage. Karangu Muraya eta MC ni ukino urarikire among the MCs aria maratabanirie igongona riri ria Muigai wa Njoroge. Karangu akiuga ati ke eta MC na Mosu MC wa igongona inene ta riri rari kuria Muigai wa Njoroge muthenya wa ira kundu kuria kurakiri na kirindi kinene muno na nginya atongoria. Karangu agakiuga mundu MC no arema gukorwo agikenia andu othe na ti andu othe mainukaga maiganire ngoro ciao. Na Karangu agakiuga ati when such a thing happens rira kwahitana ti wega aini gukorwo magiukanira na gukorwo makirutana nguo. Na agakiuga ati ni wega aini gukorwo maki-address such matters in a calm and peaceful way. Na oho Karangu agikiuga aini matige kuirana. Karangu agikiuga ati ni wega aini matige kuirana. Na ndumiriri ino yake Kinyanya ni acoka gukorwo akirespond na gukorwo onake agikiuga ti wega ona hanini mundu gukorwo akimuonia matharau mbere ya andu. Na this is what Karangu shared, agikiuga hindi iria mundu ari MC igongona-ini rina atongoria na a bururi na kirindi kiingi ta kiria ndironire muthenya wa ira no aremwo ni gukenia andu othe na kuiganiria ngoro ciao othe. No hindi iria mahitia moneka ithue tubatie kurungana tutekurutana nguo muno ciana citu kuri aria anene na aria anini. Mumenye Ngai witu ni munene muno na gutire mundu airaga. Rekei tutige kuirana. Niita Karangu Muraya gutire mundu ngaira. Na thutha ucio Kinyanya ni acoka gukorwo akiyumiria na gukorwo akirespond na onake gukiuga no mundu ona angikorwo ni athuire ni atige matharau mbere ya andu. Mugue wa utuku ucokagio no tuku. Kinyanya agithie ona mbere kuga aca ti wega mundu gukorwo akimuonia matharau na gukorwo akimuira. Na ona murumiriri umwe agikira Karangu Muraya ati ni mabatie gukorwo maki-apologize gwi Kinyanya. Na thutha ucio Karangu Muraya agikorwo agitheria ati ke gutire handu arahitiirie Kinyanya. Murumiriri uyu agikiuga ati tambai mucunge muhera gwi Kinyanya tondu ma. Na Karangu in response agikiuga nie ndire handu ndimuhitiirie. Karangu agitheria ke gutire handu arahitiirie Kinyanya na agakiuga ti wega aini gukorwo makirutana nguo kana ona gukorwo makiirana. Na agakiuga mundu MC in such big events no hinya gukorwo ugikenia mundu wothe na kogwo understanding is required in such event. No oho agakiuga ti wega ona hanini aini gukorwo makiirana. Na ndugakiriganirwo gusubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.